Rĩrĩ thĩ yothe ĩthingithĩtio nĩ homa ya COVID-19, ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ matarĩte Akenya kũhĩmbĩria mũtugo wa gwĩthambaga moko mahinda kwa mahinda nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa homa ĩno. Na kuona kwĩhaka thabuni wa mwanya ũrĩa ũĩyo ta sanitizer nĩ njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa vairasi ici, kambuni itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ciũnganĩte na kwĩrutĩra gũthondeka sanitizer ici iria itanyĩtwo kũheanwo kũrĩ Akenya hatarĩ marĩhi. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua yathanĩte atĩ ithano yothe yanyitĩtwo nĩ mahĩtia o mothe na ĩkĩhingĩrĩrio cingĩrĩro-inĩ cia bũrũri kana thitũ-inĩ cia thirikari yethanwo nayo, na kerĩ ĩrekererio orĩo kũrĩ kambuni ya ũtambia wa maguta bũrũri-inĩ KPSC. Oho KPSC ĩtanyĩtwo kũnyitanĩra na kambuni iria ciĩrutĩire gũthondeka sanitizer na ĩtigĩrĩre ithano ĩno nĩ yahũthĩka gũcithondeka. Oho thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩnyitanĩire na kambuni ingĩ cia gũthondeka ithano nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũnyihu, na ũguo nĩ kuga atĩ kambuni cia gũthondeka maguta iria ciĩrutĩire gũthondeka sanitizer iria ikũheanwo kũrĩ Akenya citinaga ithano ya gũthondeka sanitizer ici. As far as the hand sanitizers are concerned, we have infused a system in Kemri, working with the sugar companies such as Muhoroni, who are the ones who produce ethanol. We are working to flood the market with hand sanitizers. Na kuona kũrĩ na ũnyihu wa sanitizer thoko-inĩ na iria cioneka cigakorwo ciongereirwo thogora makĩria, President Uhuru nĩarutĩire mũkana endia sanitizer ici arĩa hihi mangĩoya kamweke gaka ga gwĩtongia o ene. To our traders, our supermarket owners, do your business. Do it right, do it justly. But indeed, it is highly immoral if we take advantage of an unfortunate situation to make super profit. And we will continue, as I said, and we have started already, to take action on those traders who are hiking prices. Makinya maya mothe marongoreirie gũtigĩrĩra homa ĩno ya COVID-19 ndĩnatherema makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.